Kuma riria OCPD wa Juja anireire kwamba kurugamio gwa kambeini cia ateti guthiururuka matura-ini ma Juja makihoya kura, ateti aria maraitira giti giki mata mahugukite kuri nenda cia ukinyaniria kuria makoretwo magikinyira muingi kuhitukira ndumiriri nguhi cia thimu cia mitambo ya ukinyaniria ta Facebook, Twitter, WhatsApp na Instagram na kuheana ndumiriri kuri aiki a kura aria mari mitambo-ini ino. And this one also entails the motor vehicle caravans. Ofici-ini cia Joseph Gichui uria ni muhuraniri wa giturwa giki nikuo turacorerwo mbica theru ya mutabaniria wa kambeini nenda-ini tugikora Gichui na muteithiriria wake o hindi mararaniria na aikari a Juja kuhitukira mutambo wake wa Facebook na WhatsApp. Ayuthi tondu nio makoragwo very active na social media, ni makoretwo tuki-engage muno nao na makahe feedback na niĩ ngahota kumera maundu maria ndirenda twike hamwe. Na ni undu wa mukunderere wa kambeini cia nenda-ini hari kuiguithia aiki a kura, muhuraniri wa giturwa Joseph Njoroge Mburu oritie IEBC kwamba kuiga muohio ithurano ici nginyagia kaunti ithano iria ciakanyirirwo kuhingurwo wona murimu wa COVID-19 wahuka. Kwaga uguo ni aguthii igoti-ini kuria anyititwo mbaru ni ateti angi aria marauga kambeini cia nenda-ini itiramakinyia kuria aikia kura na njira nginyaniru na angi magakorwo na muonere ngurani. Niguo tugetikirio ria murimu gacoka thi tuthie andu-ini ndwatu twarie nao handu ha guturutithia wira ucio ni tumitwo kihoto gitu kwaria uma tondu mundu ucio munini uraikia kura we bata wake munene ni one mutu ugithi kumwira agure bundles aingire online niguo ne mundu urenda giti uria arauga ni kurigwo uramwira atia ringi no kono ndingirahuthirie mbeca nyingi riu mbeca icio nie ndirahuthira okorwo ni kundu kwina matanga ni ndiramateithiriria okorwo ni kundu kwina mirimu ni ndiratuma mbeca cia harambe ndio guku nyumba uguo nie ndire na challenge ndi nayo. Otiga ndumiriri kuhitukira nenda cia ukinyaniria, ateti aya mageretie tucira ngurani twa kuiguithia ikia akura 70,000 aria mandikithitio thiini wa gicigo giki ta kumandikiriria mbica ciao thingo-ini na angi makambatiria ikiro na kwendia mito yao kuhitukira imenyithia ta ici cia kurihirwo. Borithi mwena uyu mahetwo watho wa kuhitana na ateti kana arumiriri ao aria mekuna watho uyu uria kurumirirwo kwa ihinda riria kaunti ici ithano iguthie na mbere kunyitanyitirio mawatho ma gutamba gwa COVID-19. So in that case tungewasi sana at least wajaribu kuona kwamba mambo ya COVID-19 tumeangalia na kuna political alliances ambao watafanya. Gukinyiria riu ahuraniri 12 neo mahitukitio ni IEBC guku Juja, ithurano ici ikiraririo tariki 18 mweri wa 5. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.